Ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, na gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho na wĩ wa bata o ta ũrĩa ngwĩraga o rũcinĩ muma na Ndũng'ũ wa Mbũrũ, harĩa mũgũthiĩte na mbere na gũtuĩkania maũndũ megiĩ ũteti, tũkĩerekeire mweri 17 mweni ũrĩa mũthenya ũrĩa mũnene, kũrĩa tũrera andũ nĩ wega gũturia maru, tondũ kũrĩ haro ingĩ itahũragwo itarũagwo na mwĩrĩ na thakame, irũagwo na hinya wa kuma na igũrũ. No nĩ nyambaga gũkorwo ngĩtambũra macambĩki arĩa makoragwo makĩnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Njĩtagwo Wangeci wa Kariuki. Ruth Mwangi wa Igĩkĩro watching kuma Gĩthũrai 44. Martha Ndung'u, God is good all the time. Jimmy Beba kuma Mũiga Kamakawa. John Mushiri, Kikuyu on air loud and clear, thank you. Anthony Mugo Kagai watching. Gabriel Kimani Macharia kwa Ben, tuko ndani. Stephen Githenya wa Kamune in. Ann Kimondo wa Kahawa West, twĩ hamwe. Mrs okay, Mwas wa Mugi, morning to Charagita Agrovet, twĩ hamwe. Albert Mburu Kiritu Kibebe, twĩ hamwe. Grace Kamau Thogs kana Thogoto locked. Amos Njuguna ndani. Jeff Njuguna Soweto tuned. Mark Kamago Gara methe-inĩ othe. Kagenyi Mari Mari, morning Charagita, twĩ hamwe. Jacob Kibuja, Jacob Kibuja Juja, well represented. Say hi to Alexander Benjamin, the producer. Nĩ akĩgeithĩka. Mary, Mary Paul, good morning. Zach Muigai, morning to you guys. Mũthenya wa kĩrathimo na mũngeithĩrie macambĩki aitũ othe a Kameme handũ marũma Kenya na nja wa bũrũri. Nĩ Zach Muigai, nĩ ngatho. Tabi Gĩakanja, Gideon Njara Gĩoce Oljororok pamoja nĩ mũciĩ mageithie. Hiram K wa Nax Naikuru, twĩ hamwe. Chege wa Hey Dogoro Kabete, twĩ hamwe. Ronald Kinyua Kĩmbĩmbĩ, twĩ hamwe. Mwangi wa Bethi Dani. Ruth KP Cleans Clean, Clean Shine Butchery Kayore Naivasha, tuko tuned. Ndingĩhota gũkorwo ngĩthoma. David Irongo kuma South Africa, Pretoria, ngacokia ngatho na tukauga mũrĩ a bata mũno mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ. Na rĩu nĩ ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ, na ũmũthĩ tũraruma igĩrĩ na Joyce, Pastor Joyce Wangui wa kanitha wa Kingdom Seekers. Haha nĩgetha gũtũmĩrĩria maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, ũgakĩona mũthuri nĩ oraga ciana, athiĩ family oraga yothe, mũtumia na ciana ciake, agacoka eruta muoyo, kana maũndũ mangĩ marahanĩka. Na tũkwamba gũthiĩ mwena wa Gĩtengera mũthenya wa ira, kũrĩa mũthuri arathire arendaga mũthuri ũmwe wa nĩ araikirio ngono mwena wa Kĩa Ng'ombe, mwena wa Gĩtengera, kaunti-inĩ ya Kajiado, thutha wake gũcina mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 4 na cai na kũmũtiga na mahĩa ma gĩcunjĩ kĩa 40%. Na mũthuri ũyũ aratabanirie ngero ĩno thutha wa kũhĩtania na nyina wa mwana ũcio, na nĩ thutha wa gũkorwo mahĩtanĩtie athi aga mũtumia wake, ndiũĩ nĩkĩ arendaga kũmwĩka, arakorire mwana na aramũcina. Reke twambe tuone rũgano rũu nĩgetha tũrung'e igĩrĩ. Marakara nĩ gwakũra makũraga, na nĩ kĩeha kĩnene kuona mũciari akĩnyarira mwana wake atũrĩre thĩna kumana na marakara ma mũthenya ũmwe. O ta ũrĩa tũrona, mwana ũyũ ararĩ mwana wĩna mayũ mĩthiĩre-inĩ yake, ũndũ ũrĩa nĩ mũritũ kumana na mahĩa mau. Hata kama ni kukosana, sisi tungekosana kivyetu. Mtoto hana shida yoyote, unaweza kumwangilia chai achomeke namna hii? Tunasikia huzuni kuona mtoto kama huyu anaumia na hajajua sababu ya kuumiza mtoto. Mtoto ni nani wa kuumizwa? Ni uchungu. Handũ-inĩ hake, nyina wa mwana ũyũ augĩte orire mũciĩ thutha wa kũheo mũkana nĩ mũthuri wake, ũrĩa waihũirwo nĩ marakara na endaga kũmũtheca na kahiũ, na thutha wa macio mothe agĩkora mwana wake ageretwo ngero ĩno. Aikari a mwena wa Kĩang'ombe nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na makoria ikundi iria itangĩkagĩra ciana ta ici kũnyita itemi gũtigĩrĩra mwana ũcio arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mzazi anaweza chukua jukumu ya kuchoma mtoto juu ya hasira. Hiyo sio ukweli, hiyo ni kama unyama. Kwa hivyo sasa hai sasa huyu mama ako na uchungu wa kuona hata bwana yake, hata kama vile alishikwa akawekwa ndani, hana uwezo wa kutibu, hana uwezo ya pesa ati ya kuweza kutibia huyu mtoto. Oho nĩ morĩtie thirikari gũthikĩrĩria mateta ma arigitani, kuona matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ gũkorwo marĩhi marĩ igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno gũcina mwana wa mĩaka 4 ona ndeyũĩ. Nĩ ũrona mwana ũcio ekĩrĩtwo nginya gathuruarĩ karĩa ga kũhinga, nĩ kuonania nginya ndarĩ aremenya, nĩ mwana mũnini. Ũgacoka mũndũ mũgima ũhikanĩtie na akagĩa mwana ũcio ageka maũndũ ta macio. Na nĩkĩo ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũgeni, mũgeni witũ etagwo Joyce Wangui pastor, na anagerera maũndũ macio. Akorirwo nĩ mũthuri wake mahĩtanĩtie, akĩingĩra mũthuri wake nĩ ũndũ wa maũndũ ataragia, agĩũka agĩcina nyũmba, na nĩ eha nĩgetha gũkorwo agĩtũhe rũgano rwake, na nĩgetha omĩrĩrie we wĩ hakuhĩ gwĩka ũguo, we ũratabania gwĩka ũguo, we waneka ũguo na nĩ ũrabanga gwĩka ngero ĩngĩ, nĩgetha ũtige. Na mbere ndaya, reke twambe tũmũgeithie Pastor Joyce. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ. Nĩndacokia ngatho Ona nĩ niĩ. ũndũ wa gũka, wĩ smart mũno. Thank you. Nĩguo ndona ũkĩrora rũgano rũu ũkainia kĩongo. Nĩ ũndũ wĩna no mbere ndaya, ndũkĩambe ũmageithie namba ĩmwe, wambe ũmere rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte na nĩkĩ wĩkaga, nĩgetha twambĩrĩrie. Okay. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Njĩtagwo Pastor Joyce Wangui na nyumĩte Nyandarua, kũu nĩkuo njiarĩirwo. Yes. Nyandarua kũ? Kipipili. Kipipili? Yes. Oh, Yeah, Nyandarua nĩ mũciĩ. Amos Kimunya. Ndĩronire mũramũiguĩrĩire tha. Ĩĩ, Mũraugire mbeca. Ĩĩ. So kũu nĩkuo njiarĩirwo na ndahikĩte Kiambu, no rĩu njikaraga Nairobi, tondũ tũikaragwo Nairobi na hĩndĩ ĩyo na mũthuri. Njikaraga mwena wa Kasarani, ndungataga na kanitha wa Kingdom Seekers Fellowship Githurai, na ndĩ rungu rwa Reverend Edward Mushoki. So I'm one of the pastors in the church. All right. Yeah, na kando ya hivyo nĩ ngoragwo na ministry ya ladies. Tucemanagia once per month, Shalom Prayer Center. Nĩkĩ mwĩkaga? Every second Saturday of every month tucemanagia ladies to encourage each other. No encouragement twĩkaga. Yeah. Nĩ ngatho mũno, na no twambĩrĩrie, waciarĩirwo kũ? Na twakiuga nĩ Nyandarua, no, no twende kũmenya karũgano gaku, arĩ mwana wa kaigana, mami na baba wanyu metagwo atĩa, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Okay, mami, okay, baba etagwo Benson Murige, no nĩ akuire 2004. Pole, aro mama. Mam ako anaitwa Tabitha Jerry na we are 10. Twarĩ 12. Oh. Aciari arĩa original, but erĩ makĩpass marĩ o ciana, koguo tũgĩtigara 10. I'm number 5. Yes. Koguo Nĩ tũrĩ maũndũ six marĩkũ brothers, ũririkanaga? four girls. Yeah. Nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga rĩrĩa wakũraga? Maũndũ marĩa ndirikanaga nĩ mathĩna marĩa twagereire, tondũ wa gũkorwo tũrĩ aingĩ rĩ, arabu rĩu mathĩna ma school fees na kwaga irio hĩndĩ ĩyo. Ndimenyaga nĩ atĩa gwathiaga, tondũ thaa ici nĩ kwendia mendagia irio. By that time, in fact, sometimes nĩ kwendia mĩatĩ warĩmagia, na nĩ ũndũ wa kwaga mbeca niĩ ndekĩte wega mũno cukuru. No ndiathire na mbere mũno na gĩthomo nĩ ũndũ wa mĩagĩre ya mbeca. So ngĩgĩũka Nairobi. My sister nĩ okĩte Nairobi mbere na nĩ arutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Dandora, so ngĩũka tũgĩikara nake, ngĩingĩra kosi, tondũ ĩyo nogĩo my dad angĩahotire ku afford. Ngĩanjĩrĩria gũtuma nguo. Yeah. Ũgĩtuĩka bundi? Ngĩtuĩka bundi. Dandora. Nĩ ndumĩte mĩaka 20, no Huruma. Huruma. Kariobangi Market nĩkuo ndumĩire mũno, yeah. Ũtumaga nguo irĩkũ? Hey, rĩu nĩ ndatigire, no ndatuma ciothe, ciana, mohiki, everything. Koguo wĩ bundi? Yeah, wa Bundi wa mĩaka nguo, si 20. bundi wa mbao. Wa nguo, wa nguo. Yeah. Warĩkia nĩ ha watigĩire gũtuma nguo, kana ikinya rĩu rĩngĩ woire nĩ rĩrĩkũ woka Okay. Nairobi? Ah, rĩu okay, ndambirie ndiakĩũkĩra ndĩ kairĩtu katikati hali ya ndĩ wĩra, nĩguo twacemania na mwanake. Ũkĩona mũndũ. Ngĩona mũndũ. Ũkĩona people. Ngĩona mũndũ O gũkũ. bundi nĩ okĩte gũthimwo thuti. Rĩu rĩ, twacemanirie gĩkanitha-inĩ, tondũ ndarĩ mũhonoku. Nĩguo. In fact, ndahonokete ndĩ class 6. Yeah, I thank God. Nake akĩrwo ndugu. Katika hali ya fellowship wa ndugu na wadada fellowship ũguo. Eh, tulicemana fellowship, muka fellowshipiana. Tuka fellowshipiana na tuka na in fact, but that time I was young, ndiarĩ na mũbango wa kũhika. But something happened ikafanya niolewe tu. On okay, ndio mũhonoku nake arĩ mũhonoku, tukĩbanga ũhiki. Ah, hĩndĩ ĩmwe tũgĩcererwo handũ. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ndũngĩathire wĩ wiki mwanake na mũirĩtu, so I had a friend. No nĩ twaciarirwo na tũkĩrara kwa mwanake ũcio. Na ndeto ciacukire kuma nĩ twekire maũndũ macio. Na tũgĩtangathwo kanitha-inĩ. Nĩguo. Na biũ biũ gũtirĩ ũndũ twekĩte tondũ niĩ ndiarĩ wiki, kwanza twarĩ two ladies nake. Na nĩ ũndũ wa gũtangathwo hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ti ta hĩndĩ ĩno. Andũ nĩ metĩkĩtie mũno na Yes. nĩ marũmagĩrĩra mĩtaratara. Biũ. Na arabu rĩu ndiũĩ nĩ other pastor. Niĩ ndoĩ pastor witũ. Nĩguo. Koguo tũgĩtangathwo Nairobi, marũa magĩtwarwo gwitũ wa njohi, tũno wa njohi gwĩtuĩka kairĩtu kau nĩ karagũire. So tutiamenye, okay, that time kama ingekuwa ni wakati kama wa leo, Ni vile ũndũ ũngĩ. kulienda hakungeenda Nĩguo. hivyo. Rĩu rĩ, ndahikirie ũguo. Ndiekire Kĩa hinya. ũhiki, ĩĩ, ndiekire ũhiki na ndarĩ na mũbango wa gwĩka Mũtiamenyanire. Hĩndĩ ĩyo ũhiki. mwamenyanĩte? Tutioyaine. Ona in fact hĩndĩ ĩyo ona ngĩtangathwo ndanjũrĩtie nĩ ũrĩa mũkoragwo mwanjia kũmenyana ũguo. Nĩguo. Ndanjũrĩtie, koguo anjũririe tweka atĩa twatangathwo. Rĩu rĩ, I was desperate, I didn't know what to do. Ndĩ mũnini, ndarĩ na 21 years, my dear. Arabu mwe 21 ya kuma gĩcagi nĩwona ti ta gũkũ Nairobi. Nĩma. Kũrĩa wĩ mwana. Yes. Nĩguo. Koguo rĩ, ndahikire ũguo, tũgĩcoka kanitha-inĩ, different church, tũkĩambĩrĩria. I loved God kuma ndĩ mũnini. Rĩu tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre na mũthuri arĩ mwarimũ wa adult education, na nĩ rĩu nĩguo rĩu ngĩambĩrĩria rĩu wĩra wakwa, nĩguo ndambĩrĩrie gũtuma rĩu na biacara yakwa. Tũgĩthiĩ na mbere 1990 ndahikire. Atĩ arĩ mwarimũ wa kĩ? Wa adult education. Oh, okay. 1993 nĩguo ndahikire. So 1994 twĩna first born, ndĩ wĩra. 2000 ndĩna second born. Tondũ ndiakĩkĩtie ũhiki rĩ, ndiaracĩirio, koguo 2000 nĩguo twabangire nĩ tũrathiĩ Mũciĩ. Mũciĩ. Tũkĩharĩria, niĩ ngĩkĩinũka nĩgetha ndĩmeterere. So the day was tarehe 2 mwezi wa December 2000. Ngĩeterera andũ, ithuĩ nĩ tũharĩrĩirie everything, andũ matiroka. Cikinya thaa 9, 10, thaa 3 cia ũtukũ, thaa 5, Haya. thaa 6, gũtirĩ na thimũ atĩ nĩ tũkũmenya Kago nĩ kũrokwo. Nĩ kana nĩ kũrokwo kĩndũ thaa, in fact hakuhĩ thaa 8 ĩgĩthiĩ nĩguo ngari ĩmwe yakinyire mũciĩ. Mũthuri ũcio na pastor na mũtumia wake na two gentlemen makĩingĩra. Thaa 8 cia ũtukũ. Yes, rĩu andũ arĩa Gĩcagi. yes, andũ arĩa megũkĩte rĩu kuoya rũracio rwakwa rĩ, matikĩinũkire. Nĩguo. Koguo tũtigĩtwo niĩ na aciari. Nĩguo. Ona mararigwo atĩrĩ, what is happening? In fact tũtiakomete. So moka nĩguo pastor agĩkiuga nĩ tũgũgĩũkanga rũracio, no tũtanakinya Naivasha, family ya mũthuri etagwo Peterson, andũ ana nĩ magĩire na mũtino na andũ ana makua Oh my on the God. spot. Oh my God. Koguo ũrĩa acio angĩ othe marĩ mathibita na Me rĩu rĩ, ona no thibitarĩ. Ngai, tondũ andũ a Nairobi rĩ matiahĩtũkĩte, marĩ macemanie Ndaramia. Ona handũ hwetagwo Ndaramia. So Nĩgetha matiahĩtũkĩte, Nĩ. koguo magĩkorera accident. So nĩ kwamba gũcenjia andũ amwe mathibitarĩ na kĩ na kĩ. So ũhoro wa rũracio rwakwa rĩ, rũgĩkinya hau. Nĩguo. Rũtirĩ rwakinya nginya ũmũthĩ tũraria nayo. Nĩguo. So nĩ kwanjia gũthika andũ acio angĩ me mathibitarĩ. Twacoka twathikana na maũndũ macetwo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ na mũrigo ũcio nĩ ũndũ wa nĩ ithuĩ twathiagĩrwo kĩ Rũracio. Mokaga kwanyu. Yes. Koguo mũrigo rĩ wakĩrĩ mũritũ, na hau nĩho mũthuri wakwa ambĩrĩirie rĩu kuoya tũrũni pole pole, ĩ nĩgetha tũhote kwĩrũgamia, tondũ everything that we had that time iliisha. Koguo 2001 hau Aya nĩho manyitwo nĩ twambĩrĩirie. mũtino nĩ andũ ao? Yes, mũrũ wa nyina nĩwe warĩ wa mbere gũkua, nĩwe warĩ ndereba. Brother yake nĩwe wakuire? Yes, first born. Na uncle na airu arĩa mam na mam na dad na acio angĩ atumia acio acio marakuire othe marĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩyo na sister ciake. It was bad. It was ni Nissan ya andũ a mũciĩ atheri. In fact, no Oh mũtumia my ũmwe warĩ wa neighbor, acio angĩ othe marĩ a mũciĩ. So you can imagine ũrĩa rĩu first born ũcio nĩwe weiguĩte. Nĩguo. Rĩu nĩwona maũndũ. Nĩkĩo akuagwo. Yes. So maũndũ macenjia hau nĩguo rĩu mũthuri ambĩrĩrie kuoya tũrũni pole pole, twanjia kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo, reke ngwĩre, maũndũ maitũ magĩcenjia na magĩcenjia. 2004 ngĩgĩa mwana wakwa wa gatatũ, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre, no ndĩraruta biacara. We nake rĩu arageria, agathiĩ akoya karũni, akambia kabiacara gagakwama, tũkarĩha rũni, agacoka agathiĩ aka top up, ĩgĩtuĩka nĩ topping up, topping up. 2006 akĩingĩra Bible school. In fact, we loved God, arĩ mũthuri wa kanitha in a certain church. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũhamĩte Huruma tũgathiĩ Kayore. Koguo arĩ mũthuri wa kanitha na niĩ ndĩ mũini wa kĩgoco wa gũtongoria nyĩmbo. Nĩ aingĩra Bible school, nĩ athoma, nĩ aigua Ngai akĩmwarĩria twambĩrĩria kanitha. Hĩndĩ ĩyo arauga twambĩrĩria kanitha rĩ, it was 2009, na our first born nĩ mwanake, arĩ class 8 209. Second born na third born me primary. Na akiuga akĩbanga na mũhunjia nĩ tũrathiĩ kũhoerwo. It was May mweri 3, mweri 1, ngeria ngĩthiĩ thibitarĩ ũrĩa mũndũ athiaga checking, ngĩkorerera ndĩ na nda ya mweri mũgima. This time, my sister, ndĩragĩa nda, rũni rwa mũthuri wakwa rũkinyĩte ũũ atĩ ndangĩoya rũngĩ, na every business ambĩrĩirie nĩ gwĩte. Nĩ gwĩte. Nĩ ũkũrĩka hĩndĩ ya ndeci na andũ, those kind of things. Harĩ imwe ciorire kũu o akĩgeria nĩ nakũ, na in fact atwarire agĩcoka gũthiĩ the following month, tondũ yarĩ something tiga rĩu ndeci another ciumĩte nyingĩ ingĩangĩta venture something, so cikĩũrĩra kũu. Koguo this time arauga nĩ arambia kanitha rĩ, rũni rũkinyĩte ũũ atĩ ndangĩoya rũngĩ, na akarĩkia rũni rũu after 5 years. Our first born hĩndĩ araingĩra secondary 2010, tondũ nĩguo twĩ 209. Ũyũ nĩ mwana ũngĩ ũroka biacara yakwa, tondũ nĩyo twarĩaga, nĩyo twanyuaga, nĩyo ciana na andũ no rĩ. Gũtuma ũratuma. Ĩĩ, rĩu nĩ yambĩrĩria kũnyuo nĩ marũni maya. Na ciana ici ci cukuru, nĩ kũrĩa kwĩna andũ a wĩra, kwĩna mũirĩtu wa wĩra, maũndũ magĩcenjia. Nĩ twagĩthiĩ twambĩrĩria kanitha, tũtirĩ na handũ haitũ, kuo nĩ kwa nĩ gũkombora. I'm telling you, within 4 to 5 months twambĩrĩria church. Hĩndĩ ĩyo mũkwambĩrĩria kanitha kũ? Kangundo Road. It was very hard ground that time. Koguo rĩ, kanitha nĩ twambĩrĩria, tũtirĩ na acirika, tondũ twathiĩ niĩ na mũthuri na ciana. Ũyũ nĩ mwana ũroka kwa kĩndũ gĩa mbere niĩ ona ndarĩ discouraged, I was, tondũ wa kũgĩa nda. Nĩguo, na mwĩna mathĩna maya Twĩna mathĩna maya. mamũrũmĩrĩire. Arabu ndarora na mbere ndĩrona andũ matheri, gũtirĩ kĩndũ ndĩrona. Within 4 to 5 months nĩ ndahingĩrwo nyũmba ya wĩra. Hau nĩho tũrarĩaga, nĩho ciana irarĩhagĩrwo cukuru, nĩ twacoka nyũmba. Nao mathĩna mambĩrĩria hau nginya makũrarĩra. Rĩu gĩa kũrĩa tũtirĩ, tũkĩanjia kũrarĩra. Kanitha no tũragĩthiĩ naguo na mbere, marũni, rũni rũu no rũragĩtinio. Gũtirĩ mũthuri wakwa mbeca ciatigaraga cia nyũmba ĩrĩa tũikaraga, gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ. Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ kũrĩ Ngai. December ngĩheo mwana kairĩtu, ngĩgĩa na tũirĩtu tũtatũ na mwanake ũmwe. Ngĩkwo operation ya kaigana? Ya gatatũ. Ya gatatũ. Twacoka mũciĩ, mwanake nĩ ekire kĩgeranio, nĩ arahĩtũkire, twĩ mbeca haya. 2010 nĩ aingĩra. Kĩndũ Ngai nĩ mwega, tondũ our mother in law nĩ akoretwo nĩ ahonire na arĩ mũciĩ Kiambu kwĩ macani arĩ na nĩ ehotete. Akiuga nĩ kũingĩria mwanake secondary. Koguo mwanake akĩingĩra form one secondary. Mwanake akĩingĩra kĩndũ mweri wa gatano o mwaka ũcio 2010. Kairĩtu karĩa ndaheirwo karĩ na 4.5 months gakĩrwara o hanini, na mwana ũcio agĩkua. Pole. Just 2 days mwana agĩkua, na ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ mũno, tondũ in fact ndiarĩ na mwĩrĩgĩro wa kũgĩa mwana. Mwana ũcio nĩ stress, ndararagĩra ndĩna nda, ndararĩra, ngararĩra ngĩongithia nĩ heirwo mwana na tũtirĩ na kĩndũ, arabu mwana nĩ acoka nĩ athiĩ. Ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ mũno, but I realized that Ngai ndacokagia ciũria, acokagia mahoya. No nĩ twandĩka mwana, nĩ twacoka, arabu twacoka harĩa twahunjagĩria kanitha, tũgĩkora mwene nake nĩ arahingire, tondũ nĩ twaremwo nĩ kũrĩha. Yeah. Nĩ kwanja nĩ ngwĩcaria handũ hangĩ. Koguo tũkiumia kanitha Kangundo Road, tũgĩcokia Kayore, tũikara mwena wa Kayore, tũgĩcokia Kayore. Koguo hau nĩho mũthuri wakwa ambĩrĩirie kũgĩa na ngwĩciria akĩanjia kuona ta tũtaraumĩra, akĩanjia gũtuĩka discouraged na akĩanjia gũkira in a way. Nĩ men Ti aingĩ mahingũraga ngoro. Nĩ gũkira makiraga. Nĩ gũkira makiraga. Tondũ atumia nĩ maragia. Yes, ithuĩ nĩ twaragia. Rĩu in fact ona ithuĩ twararagia maita maingĩ, rĩmwe nĩ gũtũma tũ SMS kũrĩ andũ. Nĩguo. Ui, nĩ tũrararĩra Nĩguo, ũmũthĩ thikũ 2 3 ngĩmathiũrũrũka othe ngiuga, "Ah, ndikwĩra rĩu angĩkorwo Ngai waugĩte tũgakua nĩ ng'aragu rĩ, Reke tũkue." Reke tũkue. But now twahingĩrwo rĩu kanitha rĩ, hau nĩ mũthuri ambirie gũcenjia ndari ũrĩa ahoyaga, ũrĩa twokĩraga tũkahoya, nĩ ta rĩu kwĩ drug nona akĩnjia kũ withdraw. No rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twageragira rĩ, maita maingĩ ona ndira notice tondũ nĩ rĩu ndĩra okay wona nĩ akuire nĩma rĩu macini ciakwa ci nyũmba, koguo niĩ ndĩrahang'ania na gĩa kũrĩa. Nĩ gũthiĩ kwĩ makastoma arĩa ndarĩ nao. Kũrandũra. Okorwo mũndũ okorwo kwĩ mũndũ na repair, please tuone gĩa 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 kũrĩa. Kũrĩa. So ona maũndũ maya agĩkira na kĩrĩ maita maingĩ ona ndira notice tondũ ona ni meciria makwa matirĩ nĩ ũndũ wa matiraruta ciana ici. Wĩra. Ngai atũhe tugacĩra, njokie onakorwo nĩ ga kiosk, njokie kamacini nja. So mweri wa 10 akĩinũka Kiambu, na acoka niĩ ndimenyaga nĩ atĩa mathiĩ makĩaria na mamu wao, tondũ acoka mũthuri wakwa ndaririe rĩngĩ. Rĩu tiga rĩu twaragia hanini, mũthuri wakwa tũtiahĩtanĩtie ona hanini. Ĩĩ, nĩ ngũkoretwo ndauga ũguo, no Ĩĩ, ti kũhĩtania. tũtiahĩtanĩtie. No rĩu acoka ndaririe, ndararia nani, ndararia na ciana, ndĩramũria karĩ kĩ mũrarĩra, karĩ kĩ mamu arakwĩrire, auga ndikwenda maũndũ. Koguo ngwĩciria akĩanjia kũbanga ũndũ itaramenya. Auma mũciĩ kwarĩ mũico-inĩ wa mweri wa 10, mweri 11 no wakinya. Ah, mbeca iria ciatigaraga cia rũni ndokaga nacio thiaga ageka no gũcenjia kuma akaunti-inĩ yake ya house rent. Ndarĩhire that month wa 11 rĩu, no ndacoka kũmenya later. Akĩoya mbeca iria akĩgĩra supermarket, akĩgũra indo, agĩũka. Okay, tukĩanjia kũrĩa wega, tukĩanjia kwaga kũrarĩra. Maũndũ nĩ macenjia, no mũthuri ndararia. Macenjia nĩkĩ? Macenjia tondũ rĩu rĩ nĩigua nĩoka na mbeca ndaneka atĩ ndanarĩha Ndanarĩha nyũmba. rũni. Ĩhĩ, rũni no rũni rwatinio, iria ciatigaraga rĩ ciarĩ cia kũrĩha nyũmba peke yake. Oh, ndanarĩha nyũmba, agera supermarket eka shopping. Koguo niĩ rĩu rĩ ũhoro wa kũrarĩra nĩ wamba weka atĩa? Wamba wathira. Nĩ wamba wathira. Arabu niĩ nani nĩigua ndĩ mũini bati nĩ na tũ CD ko no ndĩrathirũkia tũ CD ngĩcaragia customer ciakwa. Koguo maũndũ nĩ macenjia mwena-inĩ wa nda. No rĩu rĩ thĩna ũratigwo nĩ atĩrĩrĩ, tũtiraranĩria, ndararia, niĩ ndiramenya nĩkĩ nĩkĩ ndagwĩkire, nĩkĩ mami arakwĩrire nothing. Thimũ ahũrĩrwo nĩ pastors ndekuoya, no anga ya wĩra-inĩ ambaga kũrora nũ, akorwo nĩ mũndũ waingĩ na kanitha agatigana nayo. So arabu auma gĩcagi ndathire kanitha rĩngĩ, nĩwe mũhunjia. Sunday nĩ yakinya, nĩ tuokĩra, nĩ tweharĩria, ndanathi kanitha. Ndĩramũria nĩkĩ ndũrathiĩ kanitha, ndariria ngĩhumbĩra, ngĩthiĩ mũthenya ũcio na ciana ciakwa 2. Mwanake arĩ o cukuru, nĩ mweri wa 11 2010, mwanake arĩ o cukuru, koguo twĩna ciana 2 rĩu, tũirĩtu twakwa twĩrĩ. Tũgĩthiĩ kanitha, tũkĩhunjia mũthenya ũcio, Ngai agĩũka na akĩhonokia mũndũ. Ngiuga haiya, kumbe Ngai ũrĩ o kuo. Second Sunday tũgĩthiĩ, ngĩhunjia the same, but rĩu second Sunday agagũthiĩ, ngiuga in my heart akorwo ndagathiĩ third Sunday na niĩ ndigathiĩ, tondũ ngathiĩ kwĩra cirika at least kwĩna cirika igana ũna. Ĩĩ, athiaga ekũ na nĩ aroneka agĩthiĩ wĩra. Ndakwĩra arĩ mwarimũ wa adult education, na most of the cirika iria twarĩ nao Marĩ marĩ arutwo. arutwo, kuo nĩ menao the whole week, no Sunday matiramuona. Matiramuona, aha. Ya gatatũ ngiuga ndikũthiĩ, na ĩgĩkinya ndegũkĩra rĩu rĩ, na niĩ ngiuga ndigũthiĩ, no ngiuga ndigũikara nyũmba, ngĩthiĩ kanitha handũ hangĩ, ngĩmũtiga nyũmba ciana ciakwa 2 tũirĩtu, niĩ ngĩthiĩ kanitha. Ndathiĩ kanitha mũthenya ũcio rĩ, mũhunjia ũrĩa wahunjagia rĩ nĩ ũrĩa watũhoeire tũkambia kanitha. Ah, nĩwe warĩ guest. Koguo ndathiĩ akĩhe akĩheo handũ ha akĩrũgama kũhunjia, na niĩ akĩnjĩta ngĩina rwĩmbo. Bas agĩcoka akĩhunjia kĩhunjio kĩa mwaki. He was talking about the fire, ũhoro wake na Shadrach, Meshach na Abednego. Tamenya Ngai nĩ aragia, reke ngoro wa ngĩci. Na akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ anake acio atatũ marĩ mwaki-inĩ, Nebukadnezar akĩrora akĩona hena mũndũ wakaigana Wakana. Wakana. Akiuga atĩrĩrĩ, "When you are in that fire, call Jesus, the fourth man, because he will surely come." Agĩcoka agĩtũra ĩra ũcio mũriganĩtie, we are going nowhere because we have a destiny. Nĩ wega gũ confess maũndũ mangĩ, tondũ whatever you confess, you possess it. Now niĩ ngĩinũka hwaĩ-inĩ kĩndũ thinacara, mũthuri rĩ ngĩkora nĩ okĩrire, nĩethambire, arabu irio iria ndatigĩte nĩguo tutie nĩ thĩna wa irio, iria ndatigĩte ciana cirĩe rĩ, Matindi mararia magwirwo ma chips na andũ, kwĩna celebration fulani, itaramenya what is happening. Kĩndũ thinacara ya hwaĩ-inĩ akiuma na kairĩtu karĩa kanini karĩ na mĩaka 6, magĩthiĩ thoko tondũ magĩcoka arĩa okire na ngũkũ, indo cia kũruga ngũkũ. Niĩ na nĩ kũrĩa nyumire rĩ, nĩ nyinire na ndendiaga tũ CD, koguo na ndoka na something. In fact, that night, it was on 14th November 2010, tukĩrĩa wega mũno that night. Kĩndũ 3:30 cigĩkinya, tũgĩthiĩ gũkoma. Twarĩkia kũrĩa, nĩ ndahoya, tũgĩthiĩ gũkoma. Tũikara nyũmba ya two bedrooms, tũkĩmũtiga sitting room, airĩtu akwa bedroom, na niĩ ngĩthiĩ gũkoma thaa 8:30 cia ũtukũ nĩguo ndokĩraga kũhoya. Koguo nĩ ndacetete alarm, na ĩtanarĩra alarm ĩtigĩte ndagĩka 5 ngĩũkĩra. Na ndokĩra, kĩndũ kĩa mbere kũrora nĩ thaa, ngĩona itigĩte 5 minutes. Ngĩcoka ngĩrealize mũthuri wakwa ndanaroka gũkoma until that time. Niĩ ngĩũnjia kwĩyũria na ngoro atĩ nĩkĩ areka nginya thaa ici, tondũ ndarora harĩa thĩ wa mũrango nĩ ũrona kũrĩ ona thitima the other side. Itaneciria gũkĩra rĩ, akĩingĩra bedroom, agĩthiĩ handũ aigĩte mabuku. Nĩ ahetwo mabuku maingĩ mũno ma Bible school. Akĩoya kĩndũ, ndeciria nĩ ibuku oya. Akĩoya kĩndũ, agĩcoka sitting room. Niĩ ngĩciria nĩ ibuku oya, na ngiuga atĩrĩrĩ, wona agĩũka gũkoma nĩ gũthiĩ kũhoya, tondũ ndahoyagĩra sitting room. Na ngĩgarũra ngoma wega, no itana koma biũ, itanagĩa na toro, ngĩigua maguta ma tawa makĩnunga. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ arahiũhia na stofu na kwĩna gas? Ndiakoretwo ihuria meko kĩndũ ta wiki kana wiki 2. Koguo ngĩrigwo maguta ma tawa, stofu na kwĩna gas, nĩkĩ areka? Ngĩigua ũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, it is not well. Ngĩũkĩra, ngĩthiĩ ngĩhingũra mũrango. Ndĩhingũra mũrango wa bedroom, nĩ ta kũmũhingũra ndamũhingũragĩra, akĩingĩra. Koguo ngĩcoka coka na thutha. Maguta marĩa ngũiguaga ma stove, nĩwe wĩitĩrĩirie maguta. Koguo rĩ, ngĩamba ngĩnyitwo nĩ kĩguoya, ngĩrigwo what is happening. Ake niwe waririe mbere, akĩnjĩra, "Unajua tunaenda?" Ngĩmwĩra, "Tunaenda wapi?" Akĩnjĩra, "Kuja." Akĩnyita guoko, tukiuma bedroom, tuoka sitting room. Rĩu tũroka na sitting room, nyũmba ĩrĩa tũikaraga harĩ na corridor, mĩrango yothe ĩrorete that corridor. Koguo tuma bedroom, twarũgama harĩa anyitĩte o guoko, ahingũrire mũrango wa sitting room ũguo, kumbe arutĩte meko ĩrĩa kitchen, akaiga sitting room metha igũrũ, na akahingũrĩra gas. Kwa gas nĩ Nĩrauma. Ĩroima. Nake ndarĩ na maguta. Koguo ahingũrire mũrango oro ũguo, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Gas ndio hiyo." Ngĩmũria, "Unataka kufanya nini?" Ndiarĩkire kĩũria, kumbe kĩbiriti gĩ guoko gũkũ kũngĩ. Andĩkirie guoko, akĩgambia kĩbiriti rita rĩmwe cha. Wangeci, you can only imagine what happened next, tondũ aihũrire mwaki pup kuma kĩongo nginya kũgũrũ, sitting room kuma na kĩ na na gas. Meko na nĩ kurumĩte nga yaihũrire mwaki pup the whole sitting room. Twarũgamanĩte nake, ndarũgire na thutha, kumbe mwaki nĩ wetengeranĩtie, nĩ wanginyĩrire. Ndarĩ mũhĩu ũguo hana tiguo ndahanaga. Aindiganĩrwo rĩu kana tũbica nĩingĩakuonia. Mũrango wa kuma rĩ wĩ thutha wakwa, kwarĩ na mĩrango ĩrĩ, wa mbaũ na wa cuma. Ngĩhingũra mũrango wa mbaũ, wa cuma nĩ ekĩrire kĩburi na thĩinĩ, na twĩ first floor. Reke ngwĩre, ndagũthire mũrango once, rĩrĩa anyitire mwaki rĩ, akomire kĩongo kĩrorete bedroom ya ciana. Kwĩna ciana igĩrĩ, twĩrĩtu twĩrĩ. Ndagũthire mũrango once, ngĩona ũteithio witũ ndũngiuma mwena ũcio, tondũ already nĩ tũhingĩte na thĩinĩ. But I thank God, tondũ mũthenya ũcio warĩ Sunday na nĩ ndathiĩte kanitha, and the word of the day was about the fire, and the man of God was saying, "When you are in that fire, call Jesus, the fourth man, because he will surely come." Tamenye ciugo nĩcio ciokire pap. Itanauga uu, that is what came in my mind. Ngiuga, "Jesus, you are the fourth man, come in this fire. Jesus, you are the fourth." I called Jesus, and I'm telling you, Jesus came. Nikio ndĩ Kameme ũmũthĩ tondũ Jesu nĩokire that night. Otherwise ningekuwa hapa Oh my nikifanya God. nini? Ciana ciĩkũ thaa icio? Cirio bedroom. So nĩ ndeta Jesu, Jesu nĩ yoka, tondũ nĩ kĩrĩa gĩatũmire menye Jesu nĩ yoka nĩ atĩrĩrĩ, ngĩũkĩra You know, he maũndũ mangĩkia wone tarĩ kũrota ũrarota ta you know. Ngĩũkĩra in my mind na ngĩona this is the real thing, it is happening. Ũũ nĩ mũthuri. Ngĩanjia rĩu kũigua ciana ciakwa already mwaki na ndogo nĩ Nĩ cingĩrire ũingĩrire kũu. bedroom. Ĩĩ, ngĩanjia kũigua ciana ciakwa cigĩkorora. Ngĩta ũrĩa mũnene, ngĩta Maureen, toka na utoke na mtoto, aina 11 years na 6, toka na utoke na mtoto, tuingie kwa bedroom kũrĩa rĩu tumire rĩ, Ũrĩ. kũrĩa nyumire rĩ, mwaki ndũraingĩra. Niĩ ngĩona ciana ciakwa manyitanĩte guoko na ngĩmatongoria tũkĩingĩra bedroom. Niĩ ndathire ndeng'erete ndirisha, ngĩhingũra ndirisha, ngĩanjia kuga nĩ moto, whatever, nĩ mwaki, nĩ gas, nĩ kĩ. Nao men nĩ mahaicĩte, makĩhaica na macuma, tondũ thank God twarĩ first floor. Makĩhaica na macuma, magĩũka makĩũraga rĩu ndirisha ici icio, no hena kĩ, na hena grills. Nĩ hena grills. Ndũngĩmĩra ndirisha. Rĩu rĩ, kahinda gaka twĩ gũkũ rĩ, mwaki ndũraingĩra, no no ndogo rĩu ona thauti nĩ thirire. I'm not, we are not talking, no gũkora tũrakorora. Ngĩrora na thutha nĩgetha njĩre ciana tũthiĩ ndirica-inĩ tũgĩe na tupate Na hewa. rĩera. Ĩĩ, ngĩrora na thutha ndĩna mwana ũmwe. Ũcio ũngĩ rĩ, tũtiramenya kũrĩa athiĩ. Ngĩũria Maureen, "Abigail ako wapi?" Akĩnjĩra, "Mami, sijui ameenda room gani." Sasa tunaenda kumtafuta room gani, Wangeci? Tondũ na ithuĩ rĩ, anytime ici nĩ grills cirũgamĩte tũrorete, tũrathiĩ kũ? In fact, I stood where I was, that harĩa ndarĩ, ona ndiathire ndirica-inĩ, ngĩrũgama harĩa ndarĩ. This is what I said. Nderire God, "All souls belongs to you, even us, we belong to you, nĩ rweneana." Yani that was my end. Na in fact, I think I died that day. Nderire God, "All souls belongs to you, even us, we belong to you." Ngĩcoka ngĩmĩra, "Lakini Bwana, ukiniokoa, mahali pote utafanya miguu yangu ikanyange, nitaenda nikisema matendo yako yanatisha." That is only what I prayed. Rĩu rĩ, within no time andũ nĩ matinia grills handũ kana kau ka, 8 ka 11 years. Maureen nĩwe wambire kũrutwo ndirica-inĩ, ngĩgucĩrio ndirica-inĩ. Arũme nĩ moragire ndirica ya mwena ũrĩa ũngĩ. Sitting room na bedroom ciarĩ one side, hena mũrango ũrĩa twaumagĩra kũthiĩ kwanĩka nguo, koguo nĩ mabunjire mũrango, nĩ maikirie maĩ. Thank God, tondũ gas meko ndĩa bastire, tondũ korwo ya bastire to gwitũ kũngĩekire, tondũ yarĩ ngoroba ya ngoroba ithatũ. So arũme makĩingĩra, makĩruta the my husband through the same window and the other girl. Acio angĩ nao nĩ macaririe ngari na mũthuri na kana magĩkĩrwo Kairĩtu kau ngari-inĩ. Kana kau kangĩ karĩ kũ? Karĩ bedroom. Rĩrĩa rĩrĩa koni rĩrĩa maumire bedroom ona mwaki, Maureen nĩwe augaga erekirie guoko. Agĩcoka. Agĩcoka bedroom, agĩthiĩ akĩhaica ndeka igũrũ. Koguo rĩ, akĩrutwo rĩ, ndahĩte mwana ũcio, no ndogo nĩyo ya ya arĩ unconscious, so tũgĩtwarwo thibitarĩ. Acio makĩingĩra ngari ĩmwe. Mũhunjia watũhunjirie ndaikaraga kũraihu, gathimũ karĩa karĩ o guoko ngĩhũra, magĩũka na mũtumia wake, tũgĩthiĩ Kenyatta. Na twakinya thibitarĩ, ngĩtwo nĩ ndagĩtarĩ na akĩnjĩra kairĩtu kau gakwa ga 6 years gatinakinya, gakuĩrĩire njĩra. Nake mũthuri haha nĩ hĩndĩ arekĩrwo oxygen, na that now is Monday morning, na that night he died, he died. Mwana na mũthuri nĩ makuire ũtukũ ũcio? Makuire hĩndĩ ĩyo. Nĩ rũgano rwa Joyce, Pastor Joyce Wangui, na arathiĩ na mbere na gũtũhe mwĩhoko. Na no nyende kũmenya, mũtungatĩri, wahotire kũhona atĩa? It is a long journey. This is now the seventh year, tukanina November. It is a long journey, tondu twarikia twathi kuthikana, ndathikite kana karia kangi mweri wa gatano. Aya nĩ erĩ rĩu, mweri wa 11, the same year nĩ twathi nĩ twagĩthikana, na maũndũ marĩa maririo mathiko-inĩ ona nĩmo mangĩanjũragire gũkĩra ona mũthenya ũcio. So that night God Jesus came, but mũthenya ũcio ndeciragia andũ moka kuona kĩama kĩa Ngai kĩa mũtumia ũrahonokirio Mwaki mwaki-inĩ. na mwana. Ndahĩte ũthiũ na gũkũ moko, na mwana wakwa Maureen ahĩte magũrũ. Ah, makiuga nĩ niĩ ndĩrarĩ, nĩ ndĩramenyire nĩ atĩa ndĩrekire, na nĩ gwĩcinithia ndecinithirie gũkũ mĩniũrũ nĩgetha nyonanie ndarĩ mwaki-inĩ. Oh my God. Angĩ makiuga nĩ ndaingĩrire kwa devil worship, atĩ twambĩrĩria kanitha, ndonire kanitha gaitũ gatirathiĩ na ihenya na mbere na ihenya, so I joined the devil worship na ngĩendia mũthuri na ngĩongerera citani mbacici ya mwana, atĩ mwana nĩ wa kũhingithia andũ maitho. Can you imagine? Mara nĩ ukimwi twarĩ naguo, nĩkĩo mũthuri wakwa, tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ macio nĩ akoretwo apungua. Rĩu maugaga kana kau gakwa gakuĩte kamũira kau karĩ na 4.5 months, atĩ karĩ na karĩ karwaru. Oh my God. Arabu rĩu mũthuri nĩ aronire tondũ nĩwe mũhunjia na nĩwe, I don't know, anga nĩwe wakĩrehire, I don't know, akĩona ndangĩhota kũmĩrĩria kĩ this shame. People can kill you, andũ no makũrage, my dear. Na rĩu niĩ ngiuma mũthenya ũcio after mathiko, I was alone. In fact, amwe maugaga njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ thĩiniĩ tondũ nĩ njũĩ what is happening, what was happening. Tũrathiĩ na mbere na kwaria na Pastor Joyce Wangui, na nĩwe arathiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria, na nĩ wakĩigua rũgano rwake. Ona nĩ ndĩraigua o maithori, no nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ na nĩ egũkorwo ikinya rĩu rĩngĩ agĩtwĩra ahotete kũhona atĩa, na nĩgetha akorwo akĩarĩria andũ maragerera mathĩna ta mau, ũgakĩrona nginya mũndũ arenda kwĩruta muoyo, arenda kũruta ciana ciake muoyo, arenda kũruta mũtumia wake muoyo, ona kana mũthuri wake. No reke twambe tuoye thimũ na nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Hello, hello. Halo. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Mwangi kuma Kakamega. Mwangi, ũhoro wa Kakamega? Nĩ kwega mũno gũkũ, no mbura. Ũrenda kwĩra Pastor Wangui atĩa? Ndĩrenda kũmũ-encourage nĩ ũndũ wa situation ĩyo ahĩtũkĩire. Nĩguo. Nĩguo. Kĩmũ encourage ũyũ. Atĩ? Aria nake. Ĩĩ, nĩ mwega mũno. Ngwendaga kũmũ encourage na ndĩmwĩre decision ta icio rĩ, cikorwo ciĩ njega angĩkorwo no twĩke decision ta icio, tondũ mũthuri ũcio ũndũ wa mbere ũrĩa ekire, ndekire wega, ndarĩ na meciria mega, tondũ consequences ĩyo ĩrarehire maũndũ moru, tondũ ĩrarehire nginya maba nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũcio, na nĩ mũirĩtu ũrarĩ nginya na future, na mũirĩtu ũcio nĩ agĩrĩire gũtũra. Rĩu mahinda mangĩ mathĩna maitũ twĩkaga, tunafanyanga vibaya kwa sababu ya kufanya maamuzi kama hayo bila kuangalia consequences. Nĩ ngatho mũno, Mwangi, ndũkĩgeithanie kũu. Haya, nĩ wega. Nĩ wega, reke njoe thimũ ĩngĩ. Hello. Wangeci. Yo. Nĩ kijana msafi kuma Kirinyaga. Kĩa mũtũ gũkwerwo atĩa? Kwĩna thayũ, no maithori. Nĩguo, naniĩ ndĩraigua haha. Mũtumia ũcio atũhutĩtie ma. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno, Wangeci. Nĩguo mũno. Mũndũ wothe arerorera kameme, ndĩreciria ndĩna thayũ ndagĩka ĩno, no nekugia thutha wa ndagĩka itekũnene. Kĩrĩa ndĩngĩenda kwĩra mũtumia ũcio nĩ atũreve Ngai mũno. Na ndĩrĩ ndona ũndũ tondũ, Wangeci, maũndũ makoragwo maritũ, na ndiũĩ ithuĩ twĩ arũme, Wangeci, tũgeka atĩa. Ithuĩ thĩna witũ twĩ arũme tũtiaragia thĩna witũ, na nĩkĩo tũkoraga twĩka ciĩko njũru mũno. Na ningĩ problem ĩrĩa tũkoragwo nayo, Wangeci, nĩ mũndũ vandũ va kwĩnina we mwene ahĩragwo na family. Rĩu, Wangeci, na nĩ gũtwethera mũtarani ũrĩa angĩtũma twaragie, tiũ twarie mathĩna ĩ twaragie, tondũ ĩvutia rĩu nĩ ĩvutia family ũrona tika mũtumia ũcio avutirie, ĩvutia rĩbana ta makĩria ciana mathĩna kũhĩtũkĩra mathĩna maritũ maritũ. Rĩu nĩkĩo ndĩngĩmwĩra, Wangeci, atũrĩre Ngai. Nĩguo, amen. Ngai e igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ameme tũre na Wangeci, nĩ twakena nĩ ũndũ waku, no kaĩ maithori no tũraita ĩ. Mwathani arĩ o mbere. Nĩ ngatho, mwana witũ, tithia thayũ. Reke njoe thimũ ĩngĩ ya mũico. Hello, hello, hello. Hello. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Okay, njĩtagwo Joseph. Joseph kuma Kayore. Eh, kuma Kayore. Aria na na mũtungatĩri. Okay. Hello. Hello. Okay, niĩ njĩtagwo Joseph kuma Kayore. Ndamenyire Mama Sam ndĩ mwanake. Ndĩ mwanake mũnini. I think he knows me. So ameni encourage sana. Okay. Sina mengi ya kusema. I know them. Nĩ ũmoĩ. And I know Sam kutoka akiwa mdogo. I know the whole family. Yeah. And I miss him so much. Ndamtembelea. Sawa sawa, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Na reke tũkorwo tũgĩthiĩ, nĩ njũĩ thimũ nĩ nyingĩ mũno. Na no nyende kũmenya wacokire kũhona atĩa, na hihi ũngĩarĩria mũndũ ũragerera maũndũ ta macio atĩa? Okay. Na ĩĩ. Ũrĩa ingiuga, ngwĩciria nĩ ũndũ wa time itũ, njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũno nĩ njoine na Ngai. That is the first and the most thing ambayo Mungu amefanya. Na nĩ ndekorire ndatigwo na ciana ciakwa igĩrĩ, na andũ othe magĩtũrĩra, tũgĩtigwo. Mũrĩ ahĩu. Tũrĩ tigwo, tũrĩ ahĩu, tũtekũmenya tũkwambia nako. No tamenya ĩ, in the beginning God was together with us. Mwanake athiaga form 2, koguo mbeca iria ciatigarire cia maũndũ mekwo ma kĩrĩa ma mathiko, nĩ ndahotire kũrĩhĩra mwana wakwa mĩaka 2 ũcio warĩ secondary, athiaga form 2, koguo ngĩrĩha 2 years, form 2 na form 3. Na ko kairĩtu gathiaga class 7, ngĩthiĩ ngĩaria na mwarimũ karĩa harĩa athomaga. Na in fact, thĩinĩ wa process ĩyo, another lady kuma handũ hetagwo flyover, arĩ na cukuru, boarding, akĩigua rũgano, akĩigua rũgano nĩ ya just a brother, akiuga atwarĩrwo mwana ũcio. Akĩnjĩtia kairĩtu, agĩgathomithia 2 years, class 7 na class 8 boarding, na ndirarĩha, koguo ndatigwo ndĩ wiki. In fact, family ya andũ atandatũ, within no time ndekorire ndĩ wiki in ka house, ndĩrakoma thĩ tondũ tũtiarĩ na anything. Indo ciothe nĩ ciahĩire, macini ciakwa, ndirĩ na kĩndũ gĩa kwambĩrĩria. Na ndatigwo, ũndũ ũrĩa ndekire nĩ atĩ tũbeca tũrĩa twatigarire after rĩu mwana nĩ athiĩ, ũyũ nake nĩ Nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ. Tũrĩa twatigarire, in fact, warĩ 50K. Ngĩra Mwathani, to harĩ nyĩmbo ndatungĩte gatagatĩ wa mathĩna macio o cia kũinia encourage, ngĩra Mwathani ndathiĩ studio gũkĩra nĩ wega, na ndarĩkia kũina, kuma hau ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Iyo CD nĩyo kamũtu karĩa ka mũtumia ũrĩa. In fact, ndarĩkia kũina, ciana ciahinga cukuru kĩndũ April, ndokire ngĩmera tũigĩrĩre moko ka CD kau, ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩthoma rĩandĩko rĩu rĩa mũtumia ũrĩa watigwo nĩ ciana igĩrĩ, na mũtumia ũcio arĩ wa mũndũ wa kanitha, arĩ wa prophet. Ngĩmera tukĩra, ngĩra Ngai, Mwathani, tũtũ nĩtwo tũmaguta twitũ tũkũrĩa na tũkũgũtĩra through this, na tũrĩhe mathirĩ, tiga tiga thirĩ wa kĩrĩa, tiga thirĩ wa rũni, tiga rĩu rũni harĩ na mathirĩ marĩa twakombete ma one on one. In fact, mama ona ndĩrarĩkirie kũrĩha this year, mũndũ ũmwe ũmwe ũguo. Koguo ngira Mwathani, kĩrĩa gĩgũtigara ũgatũhe gĩa kũrĩa na kũrĩha kanyũmba. Na reke ngwĩre, my sister, ndambirie tu gũthiĩ kũina, niĩ ona ndiamenyaga kana nĩ testimony ndĩnayo. Let me tell you, ndiamenyaga kana tondũ rĩu rĩ kayo rĩ kĩndũ kĩu it was a blasphemy. In fact, ndahĩtũkaga andũ makorera ũkauga mũndũ emera na nĩngũkwĩra wona hĩtũka, so ndiamenyaga it was something on ĩngĩ encourage anybody. Rĩu ndambirie gũthiĩ kũina. One day another bishop haha taũni, ngĩthiĩ twĩna pastor ũngĩ, ũcio pastor nĩ anjũĩ na nĩwe story, akiuga nĩ ndoka na another sister nĩ mũini na ena ka testimony, aki Akĩheo kanya? Ĩĩ, ngĩheo just 5 minutes, ngĩheana ka testimony kanini. Mũtumia wa bishop ũcio ikarĩte hau rĩ nake, kumbe nĩ aiguĩte rũcinĩ rũu harĩ mũndũ wahũrire thimũ Kameme, na Reverend Wangũnjiri nĩ wahoyaga rũcinĩ rũu, na nĩ aiguire gũkĩhoywo ũhoro wa mũtumia ũcio, na atĩ nake ihua rĩake rĩauga atĩrĩ, Mwathani, ndahoera mũtumia ũcio harĩa arĩ, Mwathani no ũgatũma tu njemanie nake. Na rĩguo ndathi ndaheana rũgano rũrĩkũ, ndiamenya niĩ ndiamũĩ mũtumia ũcio, na mũthuri manyitire, bishop ũcio na mũtumia makĩnyita makĩhoera, na nĩo manintroducire to media ya mbere. Now from then ngĩambĩrĩria, akĩnjĩta mũcemanio gwake kanitha wa ladies, ngĩheana testimony. Rĩu ndonaga andũ makĩrĩraga, rĩu atĩ nĩkĩ rĩu ndĩraria ngĩrĩraga, nao andũ nĩ kũrĩra mararia, tondũ rĩu rĩ Ngai nĩ ahonetie. It is a journey, tondũ I remember rũcinĩ rũu ndathiĩ, twathiĩ Kenyatta, harĩ nurse wanjĩtire akĩnjĩra atĩrĩ, "Joyce, okorwo nĩ kwenda kũhona no hone na ihenya, kĩndũ kĩa mbere, you have to do two things. Kĩndũ kĩa mbere, speak the truth. Ndukanjie kuga anga sijui ikaenda ngasi anga kiriki anga wanjie kuthondeka ka story. Speak the truth. Number two, speak it over and over again." Rĩu ndĩrenda wambie kwarĩria mũndũ ũrĩa rĩu wĩna mathĩna ta mau, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Now ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, he mũthuri wa hũra thimũ rauga arũme matirahotaga kwaria. Ũndũ ũrĩa wa mbere ũngĩteithia mũndũ in a family, be real, speak the truth. Aria, hingũra ngoro, especially men, they don't talk. Nĩ njemanĩtie na angĩ mũndũ araigua nĩ akwĩyũraga ningĩ mũno mũno through my testimony mahakarũrũkĩte makanjia kwaria. My advice to you, speak. Onakorwo nĩ rũni, njũraga atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ rũni rĩ, na nĩ menda gũka kuoya rĩ, gũtaha rĩ, megũtaha indo no ũgũtigwo wĩkĩ, as long as wĩ muoyo rĩ, ona mũtĩ watinio nĩ ũmeraga rĩngĩ, you know, you can start again. Harĩ kiugo kĩ thĩinĩ wa Ecclesiastes kiuga atĩrĩrĩ, kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. As long as wĩ muoyo, there is hope for you. Kwaga indo nĩ kĩ gĩgũtũtigithania na wendo wa Mwathani? Nĩ kwaga gĩa kũrĩa, nĩ kũhingĩrwo nyũmba, nĩ rũni rũu megũka matahe na wambĩrĩrie rĩngĩ, no ũthame kũu ũrĩ. Okorwo maũndũ nĩ macenjia, cenjio nawe. Ona andũ mahĩtanĩtie nyũmba nĩ matige. Nĩ matige, yes. Mũroraganĩra kĩ akorwo nĩ mwahĩtania rĩ, mũti separate, mũtieheranĩre. Akorwo mũtingĩhota gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe, ũroraga ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Ningĩ rĩ, thĩna wa ũrĩa wĩkĩte manyũmba separation na ma divorces marauga kĩ? Nĩ ũndũ wa gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgũa, andũ matuĩkire proud, gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtĩkĩra mahĩtia. In fact, ona Jesu rĩrĩa oragia ũhoro wa divorce augire atĩ it was not so from the beginning, no nĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro cianyu. Andũ momĩtie ngoro, andũ matihingũrĩire Ngai ngoro ciao, andũ maticenjetie kuma na thĩinĩ. O mũndũ arĩ na kĩndũ kĩrĩa aigĩrĩre marriage na kĩo, harĩ maũndũ marĩa we waiguire meni mahana, atumia mahana, no ndũrĩ wagĩa na ihinda rĩa kũrani your husband, your wife. Mũtirĩ mwa invite Ngai aikarĩre gĩtĩ center in your marriage. Why can't you invite God? Tondũ thĩinĩ wa Ngai, angĩkorwo nĩ ngũhota kũnyihĩra Ngai, no hote kũ submit even to man. Nĩ ndacokia ngatho o Pastor Wangui, na hihi no nyende ũtũinĩre rwĩmbo rwaku rũrĩa wendete mũno mũno mũno, o gĩbungo kĩmwe, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia. Amen. Yuga atĩrĩrĩ, nĩ ndoka baba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa ũrandutire rĩrĩa ndarĩtwo nĩ hinya ngoro. Baba ũgĩũka ũkĩnyita guoko, ti hinya wakwa, ti kwĩrutanĩria, ti ũgĩ kana ũthingu wakwa, nĩ ũtugi waku ũnginyĩrĩire, ũkanjoya igũrũ ngakinya haha. Nĩkĩo ndĩkamemia ũmũthĩ, tondũ Mwathani nĩ ahete ũtugi. Nĩguo. Amen. Nĩ ndacokia ngatho mũno, Pastor Wangui, nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ wacokire ũkĩgĩa mũndũ? Nĩ wahikire rĩngĩ? Yeah. Nĩkĩ? Rĩu rĩ, maũndũ mangĩ mararĩ kando, tondũ rĩu rĩ, niĩ ndĩreciragia ũhoro wa ciana, nĩ kũrĩha nyũmba kana nĩ mũthuri. No wĩna mũbango? Ah, Mwathani agĩũka in his own way. I think now I'm healed. I thank God. Nĩguo. Yeah. Nĩ ngatho mũno. Ũthiaga ũtungatagĩra kanitha o rĩngĩ wa? Wa Kingdom Seekers Fellowship harĩa Githurai, na nĩ tũkoragwo na ministry ya ladies. Every lady, nĩ tũkoragwo na so many testimonies harĩa Shalom Prayer Center Gara, in fact opposite tent ya Reverend Wangujiri, just opposite. Tũkoragwo na mũcemanio ũcio every second Saturday of every month. Nĩguo, mũkarĩria andũ na mũkagayana Yes, testimony, na testimonies, mawĩra. Na mũgakorwo mũkĩhe andũ mwĩhoko. Yes. Nĩ ngatho mũno, Ngai akũrathime. Amen. Na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka kũgayana nĩgetha mũndũ ahone. Amen. Kũrung'a igĩrĩ tũkaga nĩgetha kũhe mũndũ mwĩhoko. Na Ngai akũrathime, nĩ tũkwaranĩria. Thank you. Nĩguo. God bless.